Notithi ya ruhonge rwa kuramata ukui wa muingi NTSA yate ngari ciothe cia ukui wa muingi ibati kuhuthira ithimi cia thibindi iria njeru niritungitio regani ni ngwataniro ya ruhonge rwa kurumbuia ukui wa muingi. We are disturbed that the concentration is so much on PSV, not because we do not want to be governed or regulated under that regime, but it is the manner in which it is being introduced. Ameba ngwataniro ino maugite gutire ngari igukorwo ikigethikwo macini iyo nginya riria mekugia na giikaro na Minister wa Ugiteri wa Thiini Dr. Fred Matiang'i. Tunajua ile menendo ambapo wale watu wametumia zile fedha kwenda kuinunua zile gadget huko Ulaya kuleste hapa bila hata kusifanya study. Ningi ni mongereire kuga ati kugathikwo kwa macini ici ni undu wa makora hinahi na oho ni undu urabatarania mbeca nyingi na wene ngari ici magathi na mbere na kugirika makiuga ni marihire rita ria mbere na ria keri kugathikirwo ithimi cia thibindi na uguo matibatie kurihio. Twoe matatu 60,000 iria ciwena cio thiini wa Kenya. O ngari imwe egispend 35,000. Icio ni kuhiririe kindu ta bilioni 2. Gitumi kia NTSA kwendekithia ithimi ici njeru ni gukorwo marauga citingithogwo ona gutuike ni matatu marauga ni makoretwo makiurwo ni kigina kinene kia mbeca ni undu wa ngari ciao kuumwo marua ma guthurimwo kana ngari ni ibatie gukorwo barabara-ini. Twamihe mathaa 24 ni tondu turamenya ngari citu ni nyingi muno iria cia inspection centers na andu mena thina muingi muno na tutigutekeria andu aitu mathinike. Turauria thirikari uvoro urekwa kwambiririe goro tondu ngari makiria 3,000 riu itiraruta wira niko irugamitwe nundu gustura sticker undu ni turenda wambe igwe kando. Onjoria ya sekta-ini ino ya matatu maugite kigina kinene kiria gitanyitwo kuhuthika no kihuthirwo gukinyiria tabarira ingi cia muingi na uguo makauga NTSA ni ikoretwo igithararia wira wao na riu makahoya mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta aingirire ndeto ino. Ngiribotera Kameme TV mohoro matura-ini ni njitagwo Wangui wa Muiruri.